Ici nĩcio mbica cia Recho Muthoni Wandalo, mũtumia gũtamenyekete nĩ wa mĩaka igana, ũrĩa kũratuĩka aratharĩkĩirwo nĩ andũ atatũ arĩa maramũitĩrĩirie maguta ma betũrũ na maramũmundia mwaki. Kũratuĩka ngero ĩno ĩratabanirio mũthenya wa Jumamothi thaa 7:30 kũrĩa mũingĩ ũrahũrire riboti kũrĩ borithi a Mwiki makiuga kũrĩ mũtumia watwarwo thibitarĩ wa Uzima Uhai arĩ na mahĩa. Borithi marekinyirie harĩa ngero ĩno ĩrekĩkire na gũcoka gũkinya thibitarĩ-inĩ ũcio kũrĩa marakorire atwarĩtwo kuo nĩ mũthuri wake Peter Njaramba arĩ na mahĩa ma gĩcunjĩ kĩa 70% na rĩu atwarĩtwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Mwaria wa borithi Mũciri Nyaga agĩkĩra mũkonde ndeto ĩno irakuruhanio na ndũgamano cia ũteti ũhoro ũtarĩ mwĩkĩre mũkonde ũkiuga mũtumia ũcio aratharĩkĩirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo na mũcoro wa mũteti ũmwe mwĩrĩ-inĩ wake. Mũciri oho nĩ akũmithĩtie gĩko kĩa mũtwarithia ũmwe wa ngari aronekana mbica-inĩ cia nenda agĩtharĩkĩra abithaa wa traffic mwena wa Embakasi na gĩko kĩa aruti wĩra mbathi ya Metro Shuttle arĩa onao matharĩkĩire abithaa wa traffic mwena wa Lang'ata o gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui.